Guko ni mwena wa CCFM gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Maragwa kuria aikaria matura ma Blooms, Jerusalem na Bahati makũngũĩire gũcokereria kwa mĩhang'o ya gũthambia gĩthima kĩa CCF Hashifo, tabarĩra ĩrĩa yarũgamire ciumia ithatũ hĩtũku thutha wa mwene kandarathi na macini ciake kũhamũrithio nĩ maabitha a borithi a gĩcigo kĩa mũhuro wa Murang'a. Aikari nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ĩno ya maĩ ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ thirikari ya hau kabere ĩndĩ ĩkĩrũgama hĩndĩ ya ithurano na minista wa maĩ Alice Wahome agĩathana tabarĩra ĩno ĩrĩkio nĩguo mũingĩ wa matũra macio ũninĩrwo thĩna wa maĩ. Maĩ tũthiaga kũbanga handũ na tũrokaga thinacara, warĩtia thinacara maĩ macio ndũngĩmona tondũ me karima-inĩ. Ũguo nĩ tũracokia ngatho mũno nĩ tondũ nĩ tuona tũtigũcoka gũthiĩ gwetanĩrĩra. Ayuthi kuma itũra rĩrĩ maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene mweri mũthiru hĩndĩ ĩrĩa waki wa tabarĩra ĩno wacokereirie ĩndĩ mathaa manini mwene kandarathi akĩrũgamia, aingĩ ao makiuga merĩgagĩrĩra kwambĩrĩria biacara ya gũthambia bikibiki na ngari nĩguo kuona ũboco wa o mũthenya. Gũkũ gwitũ nĩ desert no rĩu nginya nĩ tũrĩrĩmaga na maĩ, andũ magaikara marĩ atheru na mĩciĩ itũ ĩrũngare biũ. Kũringana na MCA wa wadi ya Kĩmorori Empire Elizabeth Wambui, tabarĩra ĩno yaingĩrĩirio ũteti gũkĩrĩkana yatabanĩtio nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF ĩndĩ tabarĩra ĩno yarĩ ya thirikari nene na nĩkĩo ministry ya maĩ kũgerera bodi ya maĩ ya athi maheanĩte kandarathi gĩthima kĩu gĩthambio na macini cia kũhũthĩra hinya wa thitima cia solar ciĩkĩrwo nĩguo gũteithĩrĩria kũhũra maĩ macio. Nĩ gũthambio marathambio nĩ tondũ maĩ nĩ menjirwo na nĩ maĩ maingĩ mũno mena volume nyingĩ mũno ĩkũhota gũcabu itũra rĩrĩ rĩothe. MCA augĩte mũthenya wa Kiumia nĩ acemanirie na minista wa maĩ igongona-inĩ rĩa kanitha na akĩhoya gũteithĩrĩria mĩhang'o ya tabarĩra ĩno ĩcoke na nĩguo minista Wahome arathanire macini cia gũthambia gĩthima kĩu irarekererio. Nĩ tũikarĩte thĩ na CS witũ na tũkarĩrĩria ũhoro wa mathĩna ma maĩ Murang'a yothe harĩa yarũma na mũno mũno Maragwa na gũkũ gwitũ Kĩmoro. Ũndũ ũyũ nĩ ũkũngũĩirwo nĩ aikari mwena ũcio makiuga rĩu nĩ manyotorwo nyote ya maĩ na atĩ rĩu ũtheru nĩ ũgũcokereria mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ kuona tũragĩra maĩ kũnene rũĩ na hĩndĩ ya mũiyũro maĩ mahanaga yerũ na tũrathiaga tũkamagĩra ona no tũrware mĩrimũ mĩingĩ mũno, no rĩrĩa MCA itũ matũhang'ĩra maũndũ maya nĩ tũigua tũcoketie ngatho mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau.